ruriri ithuĩ nĩ tũingĩrire twĩ gũkũ kwa njanjo na niĩ wanyu ndagĩtarĩ wa njanjo ndagĩtarĩ Maninyarĩ na nĩ twambĩrĩirie rĩu rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ na no tũgũthiĩ ikereka rĩa gatatũ. Ũkĩrĩ mwega, nĩ njũĩ wiki yaku ĩrarĩ njega na nĩ njũĩ Mwathani no akũmenyereire na niĩ Mwathani no amenyereire na no athiĩte na mbere na kũhũthĩra kũringana na ũrĩa ekwenda. Ndĩrenda kũnyita ũgeni tũtwarane hamwe nawe we rĩu waingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Nĩ njũĩ no ũkũhuraga TV yaku na rĩu wacoka wahingũrĩra wakora mũndũ wĩ haha ũyũ akĩrĩ we ndagĩtarĩ wa njanjo na twĩ gũkũ kwa njanjo thĩinĩ wa studios cia Kameme FM. Na thĩinĩ wa studios citũ nĩ twĩ na ageni akwa me gũkũ na nĩ ngwenda maitũ ũtũgeithie. Rĩngĩ maitũ wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Kuhĩrĩria microphone iyo na warie. Wĩtagwo Damaris Wanjiku. Damaris Wanjiku. Damaris Wanjiku nĩ kuma kũ? Kangima. Kangima. Thank you. Kangima gĩcagi gĩtagwo atĩa? Nyagatugu. Nyagatugu. Asante sana. Na ũyũ no mwĩ nake? Nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri. Wow. Wakwa. Waku. Mũthuri wa maitũ. Wĩ mwega? Kwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. We wĩtagwo? Nĩtagwo Samuel Mwangi wa Kĩranga. Samuel Mwangi Kĩranga. Na andũ aya nĩ aku? Okay. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu nĩ kũrara kana nĩ kũroka? Niĩ njikaraga Kĩambu. Ũikaraga Kĩambu? No ikaraga gĩcagi. Ndĩramũtũmire tigiti ira. Nĩguo oke tũke gũkũ ũmũthĩ. Rĩu rĩ Kĩambu wĩkaga atĩa? Kĩambu nĩ gũkombora. No wĩra rutaga na gũkũ Ngirogoni. No rutaga Ngirogoni. Ngirogoni nĩ kwa makanika kawe makanika? Wa spare. Wewe wa spare? Spare parts. Spare parts. Koguo ingĩenda spare parts cia ngari ciothe nĩ ngũciona? Mũno body parts. Body parts. Rĩu okorwo nĩ ta mĩrango, bumper, ũguo, side mirror. Na nĩ njũĩ makanika ma Ngirogoni na motha ici acio nĩ athikĩrĩria a njanjo mũno. Acio matiumaga njanjo na magaithĩke othe kuma harĩa kĩanda nginya rũgongo na Ngai amarathime. Rĩu rĩ awa wanjĩra wĩtagwo? Samuel Mwangi wa Kĩranga. Samuel Mwangi Kĩranga. Rĩu nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ Samuel Mwangi Kĩranga tondũ nĩwe gũkũ kwa njanjo gũtigĩũkagwo ũguo rĩ? Kĩrĩa kĩandehe gũkũ gwa Kameme nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ worire. Norire 2016 mweri wa mũgwanja. Nĩguo twamwagire. Okay. Haya. Maitũ. Ndeto ĩyo atĩ ta ndarĩria atĩ nĩkĩ gwathire na mbere? Mwanake ũcio wakwa arutaga wĩra Kamũkũnji. Rĩu niĩ ndĩ gĩcagi-rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ ũyũ atĩ matirona Kĩranga ciumia igĩrĩ. Na Kĩranga karĩ we wanyu wa mbere? Nĩwe mũkũrũ. Na aciarĩtwo rĩ? Aciarĩtwo 1976. 1976. Rĩu atĩ ũkĩhũrĩrwo thimũ? Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri akĩnjĩra Kĩranga ndaroneka. Ngĩmũria karĩ kĩ athiĩte ku? Akĩnjĩra nake ndaramenya no mariganĩtie nake nyũmba Kĩambu nĩkuo akomborete. Ngĩmũra ciumia igĩrĩ na mũtiramenya kũrĩa arĩ. Maitũ reke nyambe ngũnengere gacibu ĩno gũkaga gĩtara-inĩ na mũtiramenya kũrĩa arĩ. Akĩnjĩra niĩ tũtiramuona. Ngĩmũra nĩ ngagĩũka. Tuoka rĩ tũkĩrwo harĩa arutaga wĩra Kamũkũnji-rĩ mathire na mwanake ũngĩ mũrĩu. Rĩu Kĩranga mũrĩu? Na ndaroneka na ndaraheana kũrĩa arĩ. Mũrũ wa maitũ makĩmũcaria na niĩ ngagĩthiaga Australia. Njera? Njera. Tũkĩmũcaria. Mũrũ wa maitũ no ũyũ mũthuri-rĩ magĩthiĩ nginya Thĩka mocarĩ gũtirĩ kũndũ aroneka. Niĩ ngathiĩ Australia ngerwo mama coka Australia mwana waku no ũkorwo nĩ kũnyitwo anyitĩtwo. Ndathiĩ kũu ngerwo nĩ thigari swingie wangarie mtoto wako. Twathiĩ kũu Rũkĩrunda. Aya nĩguo niĩ ndakĩinũkire mũciĩ gũtigagĩthũke mũno. Ngĩmera rĩu kĩmũcarie. Aya makĩmũcarie nginya mocarĩ. Andũ a Kamũkũnji makĩhonthania mbeca nĩgetha akĩoneke. No nĩ akoragwo akiuga atĩrĩrĩ mwarega kũngĩrĩra mũtumia wakwa niĩ kũrĩ hĩndĩ ngathiĩ. Ngamwĩra ndũgĩcarie mbeca tũgĩthiĩ. Abotige maitũ. Kĩranga nĩ arĩ na mũtumia?
ke mundu atagicaragia mbeca ndoka mutumia ri niko hitania mahitania na kiranga akaugaga atiriri akamukanagia handu hangi guthiaga mutumia agakanio akamwiraga Wangui tugacoka guthia haria ni maraya matheri na mutumia wa mundu ri ndathiaga handu hatara muteithia haria mugucera nao guthuke tondu andu acio ni anyui njohi na ni andu aba mutumia ucio ndaiguaga akiumagara aca agikaikara akimuria ithe ndiragukanirie ni amuguthire ruhi rumwe akimwira ndugacoka guthia haria ithe no ndorenjwo uria marenjwo panki akimwira aca riu ni akimuguthire muriu heici igire na hindu maikaraga guku Nairobi na Kiambu town na ithe mariganitio nake riu muiritu ni agithire kwao ena kana kanini ta ka mieri 6 kwao niko ni na guku Ithanga agikiumagara riu na gakiranga akiuga riu agitura tari riu aumagara ri ni ambire guikara muno ta mieri 3 matari na mutumia ucio ni ndoka Nairobi kuri uyu ri ni okaga kanjira mami tutigithie tugire Wangui ngamwira ndugethe 6,000 na ni njethe ingi tuthie mundu ndagira gutheri mundagira gutheri riu ri agacoka riu ariyo muno ri makarumana na uyu akamwiraga atiriri we ni waregire kugira Wangui thie na kuu agicoka riu aikaikara riu Wangui ndakiri kwao akiuga nie no kura ngora akera mutumia ucio wona arega kumugira no kura ngora na ndikamenywo kuria ngathie ni agicokire kiranga agikiura agigithie na nginya umuthi uyu mutire kwana mutumia ri araikara ni athiete na nda akiheo kana o to ikaikarete tondu aikaraga Riverside ri mwena uyu ri muithe nigu acokire aroka tuikarite muno ta miaka riu ithe wa muiritu ayoka akira muthuri uyu atiriri murega guka kugeithia mwana wanyu ni ndiragicokire ndirehayana tirathie kwa muiritu ucio nakigeithia kana ngageithia kana aciarire gatuo ni kaheka ni kaire ndathie ri yetirwo mburu riu ni ithe wao ni ndiraya muthuri atiri ni tugithi tukageithie mwana ona akikorwo mwana kitu ni akiurire turagithie kuo turanengerwo muiritu na ciana irere mucie kangima turanengerwo riu no muthi ukiranga ndakirionika ndagikara nao na kwihinyaniria ngakimahe irio ngamwira Wangui tweterere twathie kumwetha guku twigua ni kwa Njanjori no korwo ni akuoneka riu muiritu ucio mucie na twana Wangui mucie na twana twiri ithe wa kiranga riu ri maundu monagwo ni arume na ni wega kwiyumiriria na ni njui nginya hau ukinyite ni ucemanitie na maundu maingi muno no riu uyu naguo ni munene muno tondu ni njui wana te indo ugatunywo ni customer ringi no nduri waturwo toria wanaturwo ni tondu wa gute mwana mugima wirereire ndeto no ni njui ni gutwarite uru na ni ndakeheo horo ni maitu ni uhoro wa ma uyo ni uhoro wa ma na we ni gwero nawe Wangui negere gacibu yaku wikare nayo riu ri ni poleni sana ithe wa kiranga na ni njui ndeto yo ndigutwarite wega gekana gaku ka mbere ungiuga ati uhoro-ini ucio ithe tukuga ni ithe wa kiranga tugiuka guku turendaga tugerie kumwetha kuria ari niguo agiuke aikare na andu ake turaikarite tene niguo ngwenda kumumiria ndimwire ati Ngai ni oyi uhoro uyu uria ukarikirira na maundu mothe Ngai ni akoragwo amoy ona matana hanika tikane muranyita ithe na nyina wa kiranga ndenda ngunengere kanya ndagika imwe ithe wa kiranga thite kiranga umwire we gwa kameme kayo ka muingi na ngikorwo mwana hitania ni wega kuohere na ndu ni kuhanira muhanagira na we tondu ni njui kiranga orireri 2016 iyo ni miaka 3 na ni njui ni amugereirie ruo ruingi muno kantiguo na ni njui ona we ukiruta wira ni uthiaga gukanyitwo ni kaundu wi rimwo kahana to kuhiguka ajira mundu kujuria kuria thire tondu riu orio guthiaga atia ni hiukagirwo
pole sana ndenda wite kiranga waku mwaririe ana tare thimu murarie nake umwire riu wi gukugwa kameme kayo ka muingi nyambe nguria we ni umuheire ndimuohire biu koguo na ngiuka guti undu mungiorania hatige kwa na thina mwaririe mwite riu ni papa wanyu Samuel Mwangi wa Kiranga na James Kiranga Mwangi ni wirigithathi riakwa na ndionye ndio tucokerere tondu na andu aku ni twakugiriire akwa no magitumite ure ucoke uke tuikare nao ura twikarite tutaikaraga hindi yengi na angikorwo ni twakuhitiirie marakara mathia magagithira turendonire marakara macio uke tukorwo tukindu kimwe tuikarwo twaikaraga tene. Asante sana. Kiranga gwĩcia nĩ waigua ũrĩa baba wanyu makwĩra na nĩoete ikinya agathiĩ akũgĩrĩra mũtumia koguo na nĩwamenya tiwe wake mũingatĩte no inyuĩ mwahĩtanĩtie na nĩ akũgĩrĩire ithe ndũkuona ũcio nĩ ũhoro mwega Kiranga coka mũciĩ. Aya maitũ nĩwe ndĩrenda rĩu nawe warĩrie mwana waku ũmũthaithe ũmwĩre maũndũ marĩa mũgereire. Nĩ njũĩ ona rĩngĩ ona mwĩrĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo karehe thĩna nĩ tondũ wa maũndũ maya ũkaga nginya thayũ kwanahanĩka kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio ũkaga thayũ mwĩrĩ ũkarehe thĩna. Nĩ ũndũ wake njiguaga ũru mũno. Ngai amũhe thayũ ndĩrenda warĩrie Kiranga no mwĩte. Nĩ niĩ Damaris wa Ndikũ. Kiranga witũ ũka ũcoke mũciĩ Wangũi nĩ ndamũgĩrire oi Ngai mũrehe Ngai ucoke gwitũ na ucoke harĩa watũraga Kamũkũnji ona mũrũ wa nyũkwa nĩ magwĩte ona roda witũ nĩ matindaga makĩrĩra nĩ ũndũ waku. Coka Kiranga mũciĩ kũrĩa ũrĩ Ngai mũrehe oi ucoke mũciĩ Ngai nĩ ndakũgĩrĩire andũ aku ona Mbũrũ na Saroni marĩ mũciĩ. Kiranga witũ coka niĩ nĩ ngwendete mũno tũkwendete mũno ithuĩ ona mũrũ wa nyũkwa matindaga magĩgwĩciria ona nikũ wanyu matindaga magĩgwĩciria ona matwĩraga atĩ nĩkĩ tũregaga gũthiĩ gũgwetha ona nĩ marokĩte akamatũ itũ gũgwetha. Kiranga witũ coka mũciĩ coka oi baba itũ coka nĩ wairigithathi rĩakwa Ngai oi ndũcoke Ngai nĩ tũgetha tũgĩe na thayũ oi ciana citũ icio ingĩ no cirarĩra nĩ ũndũ waku tutindaga tugiteta ni undu waku. Kiranga witũ kũrĩa ũrĩ Ngai nĩ agũkũrehe. Thank you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩna mbica yake haha ĩrĩ harĩa kĩondo-inĩ. Kĩondo kĩha ke haha kĩrĩa-inĩ. No Ngai no ũndehere mũthuri ũcio ũngĩ nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ. Tũratha mũthuri kana mwanake wĩtagwo Kiranga na aciari ake me haha na Kiranga arutaga wĩra harĩa handũ hetagwo nĩ Riverside Kamũkũnji polisi na hau kĩandũ arutaga wĩra wa kwendia spare kana marutaga mĩrigo hau. Na baba wanyu gũkũ baba wanyu ũrĩa ũkoretwo ekũrĩa Ngirogoni akĩendia spares na mamu wanyu gũkũ. Kiranga angĩkorwo nĩ ũratũigua na nĩ ũratuona harĩa ũrĩ na angĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ wĩtagwo Kiranga please no nyende waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra 20014 na no njarĩrie kũhĩtũkĩra email address manyarĩ johngishare77@gmail.com na unyandĩkĩre inbox manyarĩ original nyina na ithe wa Kiranga ndĩrenda rĩu nĩ ngũreherwo mbica thiĩ mũrute mbica nĩ mũkũnengera na ũngari na rĩu nĩ mũgũcoka mwarĩrio na hau thutha. Na rĩu twarĩ Kiranga twĩ hamwe twĩ ta team na gũtirĩ kĩndũ mũgwĩtio nĩ mũndũ ithuĩ ta kameme kayo ka mũingĩ kana Media Max gũtirĩ ona nduru tũrĩhagia mũndũ na mũndũ we harĩa arĩ aigue ĩtutietagia mũndũ kĩndũ koguo we ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ conman ũmenye wake nĩ ana mbeca mau nĩ mahĩtia maku na cikũrĩo oro ũguo tũhũ. Ũyũ nĩwe Kiranga ũyũ kĩano karĩ yarĩ ari munini turetha ici ingĩ nĩ ciatwarĩtwo borithi na iria rĩu ari mũkũrũ rĩu nĩwe ũcio atirĩ thĩna nĩ njũĩ Kiranga no akorwo akĩona Kiranga we ũcio Kiranga ũcio turetha nĩwe ũcio. Mbica ĩyo nĩyo ya bwana Kiranga James Kiranga na aciari aku me gũkũ please no nyende ũhũthie ngoro Kiranga aciari aya ndũkamorage
na depression aciari aya ndukamorage nyita maitå mbica ĩno ndukamorage na mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa pressure no nyende ũcokwo nĩ thayũ na ũcokie meciria ndundu ũcoke mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ ngũka kũrĩa itũũra rĩa kwĩtagwo atĩa kũrĩa Nyagatugu Mũrang'a ndanoka kũrehe andũ mwanaigua na no ngũrehe nginya Kĩranga. Ngai amũrathime. Rĩu kĩndũ ndĩrenda mũtikahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ amwĩre atĩ anga ciaikũrũkire akorwo tinie na ngari tigana nao mwere ũhoro nĩ mwarekereirie kameme. Githĩ tiguo? Thank you so much. Ngai akũrathime. Na mwĩke wega ona inyuĩ. Asante sana.